Okay, ithandu ya andu githara-ini wakora akiarĩria mami wanyu no mona akiarĩria ithuĩ tuona mami akiarĩria ukamenya raiga muthuri wa hikirie ni ta Diamond coke ajiarithia hata ngara ngome ĩyo arakunyitanĩria na ndwara na kanyitanĩria my brother waigua mami ingĩkunyita we na maya marĩaga ngima we ingĩkunyita we ukoguo ũkĩte waigua kwĩra ũguo nĩ tũkũrorana tũkũnunganĩra mamĩra mũno tũkũnunganĩra ona mami akwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩruĩte mũndũrũme mũgima wake ndwathanaga gũkũ bathe wakwa kwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ gũtaratuka-rĩ nĩ tũkũmenya nũ mwene gũkũ tũkũmenya nũ hikĩtie ũngĩ we tiwe ũkĩrĩ mwene tu ũragĩathana mwene gũkũ tiwe mwene gũkũ guothe nyabara. Depression was with teachers, was with parents. Umenya depression wa mana umucie wathie thukuru. Ni hatara rucini tondu ni ndikana gutu tondu kwari na mbari. You are walking for a distance ya kuma uthie kunene. Ugacoka ucerwo ni thukuru wirwo woe maguru uhurwo makinya. Riu tigo gukaranja. Kwanyu kwa na maguta mako yaga gwitu gutiari. Ithu tutaka makuruga. Ithu eka kimbo kau maciringi 5. Maguta maeru ithu tutaka maeru. Ithu tutaka kimbo. Riu wekaga maguta haria mwaki-ini. Ukehaka ugu. Riu na mwarimu ona murutwo uyu ni urimenya tondu haha hena kanyamu ka waitike hao tatu icire akode iritu ukamenya u ni mbari ya kimbo. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi imeko wako niti na mbekoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku makoretwo makigacira ni njetago Ngũgũ Karanja MC mumbui wa bare ya marigu na ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu rio thiete na mbere na subscribe na share na comment tukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo rio thio ya na mbere ukorwo gitunengera nigwenda kumucokeria ngatho tondu ya murugama na project citu na tukorwo tukihutia mitore ya andu o toria Ngai atuteithagia nigetha tukorwo tugika uguo ngamucokeria ngatho cia mwanya ni njetago Ngũgũ Karanja MC kwina angi manjitaga mama wa murio angi manjitaga ithe wa Olivia wena angi manjitaga ithe wa Blessing uri mwaka muru ndirathi ngitambulisha gugu nigetha mamenye uria njikarite na maundu mothe no meguthi na mbere makiagira tukurehagira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira imwe ni tukurehagira maundu maritu mari andu makorwo makigerera thiini wa muturire macio mothe matumaga tukorwo tugitwo the Morio family guku no kututhikagiria andu othe tutekumajaji guku no gututhikagiria andu tutekorwo tukimatuira cira tondu uguo niguo twaigire ngwiraga gwikora mundu thiini wa channel ino urarumana umenye ucio ti witu ni kuhituka arahituka ithu tutiendaga ma stress twendaga kwaria uhoro wa ma tukahe mundu mweke wa kwiyaria nigetha maundu make mothe mathina ambe ukorwo makigacira tikara ngikwira atiriri na no ngurikania ati kiria mundu ahandaga no kia kagetha wahanda wega no ugo kagetha nigetha tuthina mbere gwika maundu macio mothe ni wega ngurikania horo wigi Train Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini na mena project njeru kundu gwitagwo Matu project a very brand new one kundu kwega hakuina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima na project tukamuruguria muthenya wa Thursday no twina Prophet Peter K na nigwenda ngurikania ati broti cire ndio ciringi 300 niki to ni broti cia mwanya muno cia goro we hari nigetha ukorwo kirina CEO wa Train Africa Properties Limited Mr Simon kwatukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo ukigia na kamugunda gaku na kwina mai kwina barabara kwina thitima na no maririe nigetha maundu maku mothe mathi na mbere kwa makigacira tugithi na mbere wega ngurikania horo wigie Promito Limited wi hau wina kia urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe thie gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka kana ni ya bedroom imwe bedroom igire ona kana bedroom inya mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora hingura construction account waambiririe gwakirwo na wigire na gwaku odokia rent pole na Promito Limited anini na Promito Limited kuhetukira 0729 506 506 Promito Limited delivering the promise. Thank you so much, asante sana. Mothe tuna Prophet Peter K tuna kethini wa gikaro giki na nigwenda kumunyita ugeni nigetha tukorwo tugithie na mbere. Karibu sana. Thank you so much, asante sana Prophet Peter K haha. Muthungu muiru, muthungu uri ya githeri. How are you? Very fine. Muthungu rari muthungu rakarangirwo karati. Muthungu rari githeri na ikondo.
cio ti muthungu muthungu muharu turathire andu kana karona prophet karambia kwaria githungu geciete ri muthungu gakiora areherwo githeri kimenya ri muthungu bwakin muthungu urakaria karati wacha kira kira ndi ati kura muthungu urari ikondo Ngugi ndukona muoe kana kukondi uri muthungu fake oi ngothi kugoka kira muthungu guti kundu turatwara nake kandu arite iya kana kau njaragira githungu kia school itegwa international group of schools ngiuga giki tikiria njui githungu eza kiora ndiratomboka ya kondi wareherwo githeri ri githeri ndirareherwo githeri ana curu muthungu rajia curu muthio ndarahia ndonie kehiuria gagithingirigwo niki gatumaga aria thungu araboka kwenjimburikira guku kande ya rubino ndai na twaithio wakwa uyu kwiciacia kani gukahe mbia kana biscuit sometimes you mentality ria tukoretwo tugikura nayo ri ni ati athungu nio me mbeca athungu me mbeca ndika tuihe nyingi muno twiraga muthungu give me some kind of cash give me some money era muthungu toro gwitu na kuria hakwi kinjabi so thungu ni cigithie kinjabi ni irahetuka hau ugu era muthungu megututengeria muno kamenya cio ni muthungu urite kwao ni muthungu urite kwao ndaina ati give me some cash of money some kind of cash money aithe twathiara gwitu ndikura ndi Nyahururu twathiara Thompson Falls tondu kuma gwitu uka Thompson Falls is a walking distance tutigambe tugeithia andu aya mageithie muriega ona nie ndi mwega no tini mwega ni Jesu ngakenera Ngai ni tondu wa kuhonokia na kunduria na ningi kundua ndungata yake ndahonokire mwaka wa 2000 na niho ndurite o hau ndungatagira Ngai na ngakenera Ngai tondu wa kio kia muoyo na nduiguite guthi na mbere kana gucoka na ni thiete na mbere so I'm glad to be here page ino yangu ya Karanja TV ni wanye Prophet Peter K aka Mali Safi na nigena tondu ni mwahire ritwa riega nitumite andu mamenye na ngakinyira horo tondu andu wa gukinyita Mali Safi ni muno korwo withi igwa andu magwita Mali Safi ukorwo no wabatira na huje ni mararakara muno magwandiagire gwitwo Mali Safi gwatie gwitwo ki pastor wake wa kigongona-ini no ru Mali Safi atiniria umaraya riu kiuri ni atiriri kabe otari ki ndenda kio kana rauga ki ndigakorwo nditangite guku reke ngwire ndakwira ndukaratinde okiro andu bakuruba don't defend yourself let God defend you andu ora ti njokia come back to the line ndagwira mwako ndi gutwara ta mera tuthie ikinya gwa ikinya uria undwaraga bari anyway riu ritwa rega ni Ngai uheanaga ritwa by the way mandiko maiga ati thini wa a good name cometh from God Thimo 22 yes verse 1 yes ati ritwa riega rikirite dhahabu na fedha rikite dhahabu na fedha ndarigie gwitwo ngui niki ndiretwo Mali Safi mucirika wa gwitire ngui ni na ndimake na ni wiriga gwitwo nginya ha ugitwo kiria wega inya muriri rikaraga thi wega ndaru page ya bora bagwitaga ihombo yu na leo batori uru no riega ritutegi gari ona mundu agikura ri kari giguturo ikaiona mundu agikura tori ona ithuĩ hĩndĩ tũgakũra of course yes uria urariho mbere atakiriguo thaa ici uri ta riu last uria last year ndathire fasting ya thikũ 40 turu ndathi ya 62 nduthi 90 uingire Guinness of record ya kwihinga
But anyway, you know, ndũngĩ taru page ĩno rĩ tũrĩ andũ ahonoku matarĩ ahonoku andũ angĩ atheist but you cannot ndũngĩgirĩrĩria andũ moke page ĩno ndũngĩmagirĩrĩria ũkũmagĩria you need subscribers and no kwenda arĩa mag subscribe rĩngĩ ti ahonoku ona in fact andũ arĩa aingĩ mũno magũsupportaga rĩ no andũ acio taru ngwĩraga andũ atĩrĩ andũ TikTok nyuma na ndarĩrĩria mũno horo ũcio na andũ aingĩ I don't get a negative comment on my page on my no ndũngĩciĩtigĩrĩte it's okay na ndigĩciĩtigĩra nĩ ikinya is the stepping stone you got it now agware rarĩa gĩtheri gĩtheri gĩatũmanjĩria you got it rĩu ningĩ ti bangi ebo ranjĩria ndwacoke kũnya nĩ nyuaga bangi tini ndai we nĩ ndugaga nĩ ũnyuaga no nĩ njugaga nĩ wanyuĩte kendige na ndũci rĩu rĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ ndamera atĩrĩrĩ nona ladies ameragwo atĩ nĩo marakũgũithia kanitha nĩo mateithagia nyũmba ya Ngai na ndamera atĩrĩrĩ ngũmeraga atĩ thĩinĩ wa TikTok not every single lady you see with the miniskirt atĩ nĩ mũmaraya ũngĩrĩ ena body shape yake rĩ nĩramwĩtĩkĩria ena magũrũ ma sport right Ngai akumio ena magũrũ ma sport rĩu ũkĩũmbĩra magũrũ macio nĩkĩ no nginya ekĩre miniskirt nĩgetha magũrũ make meke atĩa monekane rĩu ũgakora atĩrĩrĩ andũ acio mahũragwo nĩo marũgamaga na wĩra wa Ngai wakora ucio gwatĩ na marangi ngama Jezebel matora macio maroneka me manene atĩ nĩ atĩ nĩ Jezebel aingĩ nĩ marũgamanaga na wĩra wa Ngai tondũ Ngai he ũndũ amũteithĩtie ona he ndĩkũreragwo atĩ mũndũ kĩrabu-inĩ no ũteithĩke mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩteithĩka wĩ kanitha of course that's very true kũrĩa ũkĩna wendo nyũmba-inĩ ya Ngai tarĩu tuti mood-inĩ wa fasting kũrĩa andũ marahoya rĩrĩa mahoya moru kũu athire kuoya ithe atemange mũndũ ũngĩoire rũhiũ nĩ gũtũgũtĩra thĩ na athuri arĩa matunyĩtwo atumia arĩa matunyĩtwo athuri atumia arĩa matunyĩtwo athuri rĩu mekire Ngai wagagoka gwakwa nĩ gũgũthira rĩu na irĩtu arĩa matunyĩraga athuri nĩ wega mahoyagĩrwo mahoya maritũ mũno nĩ ndamerĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ the other show rĩu no na rĩu mathĩna maingĩ marakora tondũ nĩ ũndũ wa mahoya marahoyanĩrwo moru so nderaga andũ ngamera atĩrĩrĩ mũndũ nĩ we wambe ũmenye ona wĩ siriku nĩ ũmenye kwĩhoera ona kana wĩ mũrebi ndũgaingĩre ũndũ ũcio ũtarĩ ũtahoete ona ndũkĩoe ithe itũ rĩ igũrũ nĩgetha Ngai agũteithie ona gwĩciria nĩkĩo nĩ kũringana na ũrĩa tũreretwo mĩciari na depression of course mamu wanyu we neka kĩũndũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ depression niĩ nayo let me tell you something Karanja last time our last show tũraririe ũhoro wa ciana iria igiaga andũ mĩciĩ and the show went very well nĩ makiuga Ngai Prophet na Karanja marĩrĩrie ũhoro wa gwitũ mararia ũhoro wa brother yakwa rĩu rĩ rĩu mũthĩ ndĩratwarĩrĩrie kaũndũ keho very sensitive ũhoro wa aciari mena depression aciari watũhũraga ũkona mũciari araũkamata mbara ũkona na depression mũciari ũcio twakĩrĩ ciana hĩndĩ tũtingĩamenyire rĩrĩa icio nĩtũga na mũndũ ũyũ rĩ she was suffering depression tondũ mũndũ nĩ tũkĩũhĩgire rĩu nĩ twĩkire andũ agima na twakĩmenya maũndũ na twamenya mĩikarĩre ya maũndũ tondũ ũngĩkĩrora mũciari wakwĩraga atĩrĩ nĩ ndathiĩ mũcine mwana nĩ ndathiĩ ngore mũthugumĩire gĩtheri bathugumĩra gĩtheri mũthake mwe kuongerera gĩtheri maĩ mũgĩthugumĩre nĩ ngũka Bede yake sura tũgĩthaka ndeceri bera ũcio nĩ mũciari wĩna depression she is full of depression na nĩagire kũndũ no way umenya muthuri ũyũ ike twongerera statement kangi nĩ ndathiĩ mwe gwakĩrĩria gĩtheri nĩ gũkamũngarange mũndũ rwatĩre kĩrani nyongerere kamwe nĩ ndathiĩ mũhagĩre mwana mwe gũtahĩra ng'ombe maĩ nĩ gũka kũmĩtwara mũkawe kanyue imagine ajithete nyamenia kĩmbĩra tũthingagũre cai wa ikũmi ndĩ kũnyua cai wa ikũmi nderia cai wa ng'ombe ĩno wa ikũmi ikombe igĩrĩ acio ndeceri marĩ na depression they were suffering depression inyuĩ mwĩragwo atĩa
to tureto turi mwana ithano 5 boys baba ndagithire kuombana umenye Mombatha uyu ri atigwe housewife na andu arĩa angĩ ona followers aitu acia atumia aingĩ mateutaga wĩra muthuri anga no auta kwa kanjo kana rĩngĩ ekabia ekundu autaga kana wa mĩa maitu mamenyerete guikara muciĩ maitu nĩ housewife ekũu rĩngĩ hena kagombe arĩa maki advance kana no gũtiarĩ ngũkũ cirokire cia kienyeji nĩ cia gĩcenji nona rĩu hau na ingĩ tũbũri twĩrĩ ũguo rĩu karia gaka ũmenya na ciana ci form 1 engĩ ci form 4 ena angĩ me primary rĩu agatigĩrwo ũyũ agathi gwetha wĩra rĩu ũmenya mũndũ ũyũ rĩ ena kĩndũ kĩretwo loneliness atigĩrwo imwana na irĩtu angĩ maha nĩwe ithe na nĩwe mũthuri tondũ mũndũ athia aikara mĩeri 6 kana mwaka ũmwe atarĩ inũka mũthuri ũyũ wanyita na rĩrĩa agoka rĩ ndagoka na thauto nĩ makundaga mũno ta thaa ici rĩrĩa akunda ekwambia ambe in fact ekwamba okire kambĩ oke anyue mbutha anyue cang'a hau oguo ndaroka kurehe thao muciĩ ũyũ oka kũrumana ĩro nĩ rũgiri rũikarĩte mwana ngoma gũkũ rĩu oka mũtumia menye ena loneliness ena maũndũ aragera maritũ ma ciana ici mena kwĩna mathĩna mekuo rĩu ningĩ oka kũmũhũra you see tondũ ciothe my dad okire guti mũthenya ũmwe okire ate kũhe mami thayũ nĩ mbaroka nĩ bunjo ũnjĩre mũtumia ũcio tondũ na gwa kwĩitũrũra rĩ twaiturire kũrĩ ciana rĩu rĩrĩa mũthuri arĩthiĩ inyuĩ ciana inyuĩ mũkorwo mwĩ handũ haritũ mwage gũtuĩra ng'ombe nĩ gũkamwo ngame ndĩrakũra maragia kĩũndũ gĩro ayo ataro gĩkamba babu wanyu ũigĩrĩtie njoku tondũ we mũrori we nĩ maũndũ marĩkũ mweragwo talk to us twandĩkĩra and they cooperate very well nĩ matwĩraga hau nĩ mandĩkaga hau rĩu rĩ ũgakora mũtumia na depression ona maũndũ mangĩ areka kona tarĩu namba rĩngĩ aragũcacia rĩ ũmenya atigahũrwo nĩ mũthuriwe atigahũrwo kana rĩngĩ atigĩrwo onaga kũhũrwo maũndũ marĩa atigaikĩrwo no ndekuga atakire mwe mami anahũrwo twĩ hau kana ukona maingĩra hau makĩrĩraga ukamũria nĩkĩ mwekana nĩkĩ agũikiria kĩndũ kana agũikia akũringana gĩthuku kana thaburia ndenda ũmũri tondũ we nĩ gũkĩringĩka rĩu weri no amĩa rĩu we nĩ waigua ũru mamu wanyu we mũtũrĩte nake rĩu rĩ as boys you are concerned about your mom ũrarigwo nĩkĩ kĩramũrĩria ukamũria mami karĩ kĩ akũgũtha nona rĩu warigwo nĩkĩ no ũkamenya nĩ kũhũrwo nĩ kũhũrwo ahũrwo rĩu na ingĩ nĩ ũkĩhũrwo baba nĩ ũkĩke mũrĩu akĩmũhũra twĩ hau agakĩmũhũra rĩu na rĩngĩ ona nĩ ũkwata ndĩngĩ ũkĩnyita baba wanyu ũkĩmũrĩ ndakũmũhũra so no mũteithagia rĩu akiuna nguo rĩ mũrĩteithagio no rĩu gakora mathĩna macio makoragwo namo gwakora aingĩ nĩ mohaga itambaya aingĩ marĩ itambaya most aciari ucio batũraga marĩ itambaya tondũ nginya saruni ndangĩona mbia cia gũthiĩ saruni ũguo aroha gatambaya ũgacoka kwanza ũngĩonire akohera mũkũhũrwo na we gĩkorwo especially we ũngĩkorwo rĩrĩ thĩinĩ wa family ya ĩna indo you are very lucky cokia ngatho depression ĩrĩa yarĩ kũrĩa mĩciĩ yarĩ nditũ mũno tũra depression ithuĩ akũnyita ũguo arakũrũmaga kũrĩa na magego aririkana maũndũ ukora mbare ũrahũrwo ukora ũyũ tiwe ũrahũrwo nĩ mũthe waku mami atũhũraga agatũnyititha agatũnyititha no nĩ mũthe waku ũrahũrwo thĩinĩ waku nĩ mũthuri baba arahũra mũthe tata ndĩ mwerũ wana baba ikara kosa my mother endaga last born twĩna rĩu my brother ũrĩa akĩrĩ mũkũndĩ nĩ is a reverend kanitha wa Buru rĩu rĩ tondũ gwitũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno rũgiri ti rũirigi kũu nyũmba hana ina mathĩna maingĩ tũrarĩa gĩtheri kĩa white icio twatwĩte mũcerũ Ngai arathime mũcerũ harĩa gũtirĩ mboco gwitũ rĩu rĩ my brother rĩ nĩtwagĩkara tũgakĩaranĩrio na andũ makĩaranagĩria ũguo my mother look our last born brother nĩ ũkũmenya my brother nĩ ahũrirwo mũno nĩ my mother tondũ rĩu rĩ my mother rĩ baba oka after 3 years agaikara ũguo ategũka akĩna gacungwa kũrĩa rĩu okarĩ tondũ nĩ mami nĩambia kũnora mami nũ woka nĩambia kũnora baba oka ndaikarĩte anga mĩaka 5 tarĩoka tũkĩna mami nĩambia kũnora na tondũ kwarĩ hingo ya mweri wa mũgwanja gwitũ nĩ ũkoragwo na waru na minji tũgaicia minji kana ũguo tũkĩona gata nĩ kambia kwĩha rĩu my brother akĩrire mami atĩrĩrĩ mami tũikarĩte hau riko-inĩ tondũ maita maingĩ tũikara hau riko akamũria atĩrĩrĩ Kai mami no ũkorwo ma nĩ kũritũ ũraritũhire seriously akoria babu wanyu akamũrĩra irĩkũ icio ũranjũria ndeto cia mũthemba ũrĩkũ icio ũraroka kũnjũria Ngai mami mano nĩ ndengĩ mana nĩguo matũragera thĩna ucoke ũgĩe mwana ũngĩ kwaria ma akĩmũra ingĩre akire atĩa ndahĩke
Ndaikia ndona yume. So it tuma sana na my brother. Tondu respect yo hende ngina muthiru ndaraikara guku ndi athire. Riu no ni mathina mangi ndahota ngina guthi guturimirira no uraturimirira tugathie thukuru. Riu kagia na bitterness. Afu ningi no matuku-ini maria twari na moru matuku-ini mari rugo weragwo ati mungendire mwana urera mamu wanyu athia akagure ta mwana thiku ici no mwire athia ati wa guthi kugura mwana. Maragika CBC makifundithia mutumia pregnant mother. Na no yari atene ona makoragwo mena grace, a certain grace. Tondu athia kurima ndaikuruka kurima agikuruka kurima ndimekira makuo marie macio makuo macio ndungimenya na ihu riu ona kwina mwana ukena ndugathi na hau theini ukarigwo nikira na you know boys hindi ria araheirwo we murogi kieheria murogi tukora ndukagire kurogi tukira na hau theini tathi mugathakire na kuu ukarigwo ati niki uragirio guthi na hau ukagirio guthi na hau ndwikanaga thiku mugatingirira riu kona na riu ni riu wamenyaga ni mwana tondu kwarigwo mucere wa mwitagwo mucere njeri mucere njeri ni waruga tukanio na tondu mutumia uciarite ndarugagirwo githeri marugagirwo ka mucere gatukanio na waru twarinda akwa twari tuihe ithano ri ukero fithetie guthi guthakira na hau twamurugaga urugaruge na hau thiini tiga oria niki ndaiga na hau thiini hatigathio ana komanda wa jeshi akirekererio mawatho ndaiga na hau thiini hatigathio andu igua no inge murango ucio na were hau yani ona mundu atiritagwo tari thu ndio kire gitoi ugithio hinya mwana ndu ndurabenja kando kiurage mwana ukirugarwa na kundi twarugagira ngindo riri iguru riu ndu icio ciari very note was amongst riu ri na nwi mwana ongithagirio na thiini mwana atakinyite wiki riu aguthie ongithagirio hau riu ri ni gukiuria riu akiuria my sister mwana ni wao kwira mwana ni wao ti wa mami mwana ni wa mami wao aumire ku riu bwana riu ugakigwa kwina mwana wita mundu goria atiri mutumia uria ari hakiri kwaria mami ciana nirie gethere ndareiguira tha ndarehota no kurimia ararimia no kurimia ona nanathie thibitari ohokeire nyumba rwajita riu ukora ohokeire ki ohokeire nyumba oka na niwe ona ngi ni meithagia ciana na ngi ni amahete grace atumia acio mari very strong they were very strong to nake atua kuria mami ari agira kanyamu kari ogacuma alafu ri riu no uria mariaga ri mundu ucio ni ena hinya ngina wa delivery tondu utari guti kindu giata gwitu guti kindu giata gokaranja katheri kari kaio gatigarite kanini gakarehwo hau ni karagucuka ni karagucuka gatheri gwitu ni kwa mbembe riu eteri atwira gateri gatirateo ona gaika tukugwa tugacokanĩrio guo gagacamũkio mai maria magaitwo muganda ukehera gakaigwa he kiwaru he irigu he munathi he irio icio andu amenya niki exactly kirarugwo na no athi ugwa hutio ni Ngai o irio icio ararugwo noko ni mucere ona ni atatiria kamutu ugwa korogocanie bari ya ngoja gutu yari haga mundu tawa kana ringi kwaja irenge kana ng'ombe kwe ya kimandi ati ya kimandi ona ya gite gweyo na kundu twathire kweyo go ru ino nguja maturi nguja ino maturi ya korogo irenge na waru na mutu agakimani uguo no meru ni aheru na wari ona mai mari orambe choku Heithwe era irio twarugagĩrwo babici etagwo mũthogotho nĩ gĩtheri gĩtarĩ na mboco gacoka gĩgetwo kahũrũra atĩ rĩu gĩgakibwo ithuĩ twĩtaga mũkurugucu mũkurugucu ũcio rĩu mũkurugucu nĩ gũkurugucania wathaka rĩu njani ici nĩ cia mũngũrwa nĩ cia mũmerano rĩu icio nĩ gũtũma ũharwo mũno igũgũteng'eria rĩu rĩ nĩkĩo andũ makorwo me strong rĩu rĩ ona ng'ombe rĩ ng'ombe gathecwo yathecwo cindano ri angigakiririo dawa ni yai no na riu tugagithie tugakiuga ati twikirire ng'ombe yo ni ya ngui nguiku
no nyumo kuria akĩrĩo ithuĩ tũragĩkuaga ng'ombe tũgagĩkua na wheelbarrow tukare mami akawa ndĩkũneo ngui ĩyo ũkĩneo ngui nĩkĩ mwĩho nĩ therũkio nyamũ camũkia camũra ngĩcamũrwo nĩ uma James camũra ng'ombe ĩyo nĩ kuma James tũrari horo wĩgiĩ aciari marĩ na depression yani gũtiamenyekete mũrimũ wa depression nĩ kĩ korwo nĩ matukũ-inĩ ta maya nĩ ũkũmenya mũndũ nĩ mũrwaru depression na nĩ meyaragĩria tũraithaga twaitha rĩ rĩu ũkeitha andũ gĩthara-inĩ wakora akĩarĩria mamu wanyu nĩ mona akĩarĩria ithuĩ tuona mami akĩarĩria ukamenya raiga mũthuri wa hikirie nĩ ta Diamond coke ajiarithia hata ngara ngome ĩyo ukona ma eyarĩria ukona nĩ arĩarĩria nĩ depression wanyita nĩ ma depression bara na kuhurwo we wana curitara ni twana kĩhũrũ tũgacuritana na my brother akũhũra na marĩ na hinya mũingĩ mũno ũguo arakũnyitanĩria na ndwara na kanyitanĩria my brother ũigua mami ingĩkũnyita we na maya marĩaga ngima we ingĩkũnyita we ũkoguo ũkĩte waigua kwĩra ũguo nĩ tũkũrorana tũkũnunganĩra mamĩra mũndũ tũkũnunganĩra ona mami akwĩra atĩrĩrĩ ndũkĩruĩte mũndũrũme mũgima wake nĩ wathanaga gũkũ bathe wakwa akwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ gũtaratuka-rĩ nĩ tũkũmenya nũ mwene gũkũ tũkũmenya nũ hikĩtie ũngĩ we tiga ũkĩrĩ mwene tu ũragĩathana mwene gũkũ tiga mwene gũkũ guothe nyabara ĩndĩ ndũkĩrĩ ota kũu iwanyita iwabu aje we tiga ũkĩrĩ mwene gũkũ tiga ũkĩrĩ mwene gũkũ akĩhikirie ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũkamwĩra aca nĩwe mami nĩ we akĩrĩ wewe nĩ wewe nanga ũngĩkĩrĩka mũthamaki wa mbũmbũĩ ukamenya ũru ũrĩa naguo makũnyitana rĩrĩa tũragĩcokanĩria nake mami nĩwe mwe mami niĩ nĩwe we akĩrĩ we nĩwe kaĩ kwĩ mũndũ ũngĩka maũndũ mau gũtarĩ gwake kũringana na ũrĩa ũrathana rĩ na ũgima ũrĩa naguo ndũkĩruĩte ũkarua na thoo gũkũ nĩ gwaku niĩ nguma nĩ mũthũ baba niĩ nĩ mũthũ reke ngweherere gũkũ nĩgetha ũthamake wega rĩ na ũikie atumia arĩa ũkwenda kũikia nĩ gũkweherera ũkamenya mbara ĩrĩa ũgũtũka ũmenye hĩndĩ arauma mburu nĩ kũharĩrio ũraharĩrio atĩ kana arakũrora ũguo nginya ũngĩra nĩ amira ũguo agĩkwaragĩria woi ndũmenya kũrĩa ũkũratwarwo kaba wambe ũthiĩ na wathiĩ ũmenye kũrĩa ũrĩthiĩ no rĩrehwo ũmenye aciari atene agũkwamba akũhũre nĩ akwamba akũire mũndũ amba akahe irio kwende rĩu ũikarĩte kũndũ tũrĩ ũraheanĩra kwende gũtirĩ thayũ thaya ĩmwe ndũkĩrĩ hau na thaa igĩrĩ na andũ marĩ thaa igĩrĩ na thaa ithatũ ũkarĩa ũheanire tũrĩ kwende ũkũria atĩ kwanyu nĩkĩ twenda gũthiĩ toro tũkwendaga gũthiĩ gũkoma rĩu gũkoma gũkũ aca inũka mamu wanyu ndoĩ wĩ gũkũ gũkoma gũkũ na Kariũki nĩkĩ kamumagarie nĩkĩ kwanyu kwa ũtarĩ nĩkĩ ũrakoma gũkũ nĩkĩ kwanyu kũrĩ kwendaga gũkoma gũkũ mamu wanyu atakĩ wĩ gũkũ mumagariei oya itoci itoci yarĩ ya Paka Power ĩrĩa yacoretwo Kanyau kĩnyau ũgĩthiũrũrũkĩirio Kĩnyau kĩa mbura kĩu kĩna maitho ũkamũrĩkĩrwo na ndũkinyĩte kwanyu rĩu kwanyu gwĩta harĩa rĩ rĩu ũkamũrĩkĩrwo mũndũ amũrĩkagĩrwo rĩu ũgagĩtema ienja na nĩ kũrĩa wakora nĩ marĩire rĩu wakora rĩu gatawa rĩ mamu wanyu nĩ no ũrĩ kũhingũrĩra ndekwamba kũhingũrĩra gwitũ ndambaga kũhingũrĩrwo rĩu ũgoka ũkaruga nĩ araigua ndika nĩ sensing mahũthagĩra nĩ aramenya he mũndũ nja na nginya gũkĩrĩ ngui ĩrĩa hau ĩgakũga rĩu kana akaigua ngui he ũndũ ĩkamba he mũndũ ĩramenya rĩu ũkaigua ũria tarĩu mami anga nĩ ũndũ wa depression ũcio tũrauga rĩ akamba akauria tawa na nĩ kakagwatĩra rĩu gacuthĩria Mwanja Irũ nĩ auria na nĩ ikio nĩ thaa inya ukamwĩra mami hingũrĩra ndararia ukaigua nĩ ahoya bado mami nĩ akoma atahoete ukamwĩra mami hingũrĩra tu nĩ ngũrĩo nĩ ngui akora ndondire tondũ nĩ ũruĩte rĩ no kagimara rĩ mũndũ angĩrua ngimare rĩ nĩ egũbatara nyina naca ndegũbatara nyina ũcio rĩu hĩndĩ ndũrarĩria bedroom yake harĩa mwena ũrĩa akomaga rĩu mũraria wĩ mwena nja nake enda thĩinĩ wĩndĩyo rĩ ndũkĩrĩ hau nja akwarĩria na thayũ mũingĩ akĩmenya ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ
kwambura no ngwiyuraga ungireyuragite ira ti umuthi ndikiro ngiyuraga ri bita wiyurage uyu utwe kwiyuraga we wiyurage nditugaguta kwa ina matubi maingi muno kahiga kwa na ndio wa mwana omwe ndio wa mwana omwe ndungimakia thi ukeyurage ndungibutisa kana ngwikirie mukwa ndirica-ini ukarigũka ingi urageria kwendia guo na ndaragura wendirie guo na ndarage gutambura riu maita maingi ni ndanakoma ugukoma hau nduri kundu guthie yani ugethi ugetha gikunia ukaingira ugaika gikunia hau ndio kuikurira na riu ni gwake no rukwehera kwehera hau to ndio ringi uroire matumbi urendi kana uroya nguku rathi urendi yani aciari mari na aciari maigane discipline no ni athia extreme human ya but riu nowadays niguo turacoka kuona atiriri tukona ati aciari icio ko ni hinda ta riri ni marabatara kugererio in process ya healing nigetha meciria matuike ma tari kwa muhiano ri nona tari ona twaruo uguo twagimara uguo ri mamu wanyu angiendire gukuingata ri riu umenye riu hena haria wigagirwo safi exactly kihwa-ini waigirwo ni safi ati nigetha ukiurire nigetha mamu wanyu akuingate ri akaga kuiga safi agacenjia ri hindu muthe waku ni okire haya we ri wakiuma na kuria ukiuma na kumure nake mururite ugagiuka ithano mwehete ko hindu we anga urakimenya muthe ni okire uramenya woka ri ukaringaringa ukaigua mamu wanyu era muthe waku yocio mwene ko ni ngwarakinya ndakwaria muno ukaigua muthe waku akuria atiriri no ayo gacokia ukaiga ndi ngugi nake akuria atiriri ngugi wao arakuria uguo wanjiri muthe waku agikuria atiriri ndi ngugi wao woka thaa ithano umite thenema we no cokia waku rigukiukire ndu wake ugitiri-ini wa kinya muria munene wa yake akwira atiri wenda kuikani wenda guka wetha gwaku thi uhikanie gurana gurane riu uri aragurana wina ki waithi weko makuti na ndirakwira ni kwina yo indi umenya ta kwanyu ri munta gwitu umenya warara utarite tondu ukimenyete gwakigagirwo irio riu ona my brother tugereire depression aciari makagera depression and that's why depression yo magwithagia kuri aciari kana uria akugura ta rimwe ukona tukirima ri ukona riu mundu gwitu ni kwi migunda minene nyahuru mukirima uguo ri namia riu ringi ndurenda kurima hakiri ciaku itienda kurima we meciria maku na matiri hau riu kenyitanirio ukenye ndwagitu ati ni ndogire ndari uhutire ndio thita kiro maita na uthi kunywa mai wethi no uririkia wethi no menya raini ria utarirwo inya no menya uriri riu umugire riu ena depression u ni mugunda ndurarika ndari kindu gia kumuhe ana murima hani getha muone waru tondu gwitu ni kwaru murima getha muone waru tari mwanjikirie theci makoni ya ngorire yo magai ingire kaburi ukanda ukona ringi urugamite uguo kiroto wenda gukiombwo ni nyoni yokombwo ni nyoni we ona no aratwikira guta wajita ona cio ciana icio ona Ngai ndwaciteithagia tondu ona riu ringi uthie thukuru tariu uthie thukuru no rithi gutaha mai kwanyu motaha mai tariu gwitu by the way no ni no one tatari true no ni thukuru yothe kuma ndathia itari maguru iratu of course ndekirire class 8 kiratu iratu ithi gutiari nwamenya nginya ciuriria twathia kucia guita muhu ngai gwiraga andu atiriri ciana ni Ngai uciteithagia karanje guoko kwina kibu kia lita 5 mai na muhu guoko na ngu na icembe umenya wina icembe ria guthi kuri mathukuru ni migunda guthi kwari magwo muhu kiruta 5 mai lita 5 buku cia gakunia na icembe inyu hende mwetagio ngu yes na thire twetagio ngu cia kurugira arimu tondu squatters cia arimu ciakire hau ona arimu aria matuthomithagio no makire ona depression yorona na depression ugitirie mwanangu murutwo kuruta nguku we nduonaga ona githomo bara ria twahuragwo imwe ni yatumbirwo na turekwenda mathomo by the way tani gwatuika engineer no tondu wa bara ya arimu ri ngiremo tekarie ndagutuika ndagitari niguo araigire ira enda gutuika ndagitari ndira gutuika pilot ri ndira gutuika engineer ndire love engineer riu ndo bara wona nginya arimu uria maratutiriti marendo bara riu menye tariu cukuru gwitu aria muthomeire guide prima toro kurera makirora video kuma gwitu Nyahururu gwi karumu getagwo Kanduma gatire gicicio gatire ki waingerio ku mundu igua atoro Kanduma
ngina ciana ingĩ kaihũra ihũrũ tondũ ũrĩa ũkũhũrwo ũkũ nĩ arimũ ta mũgwanja pa na ndũrona ũkĩhũrwo ũkahũrwo na iboko ũkahũrwo na hĩ ũkahũrwo na kĩo kiuma kuma ũgĩthuaga nona ndinda ngai ahete ũgĩ ũmenye arimũ acio nĩ matũmire ciana nyingĩ mũno irege ciana maregeire class 7 class 6 na class 7 na class icio 7 na 6 nĩ andũ mare kĩene kĩnenehire kuingira kwĩ mwarimũ rĩu bare yahũrwo rĩ akora thuku ndangĩenda amenya arahũrwo kĩnyagio ũmenya arahũrwo nĩ arimũ ta 5 kuri mwarimu ngine yake bina grudge nawe akoro kiruka gwa giki ni kiremi muno ni kiaga ndubondo kero komya givoko wekagwo ine bodiri kana mwarimu ndacereirwo ngicererwo ni thukuru etagwo ritwa mitaga riti thaa imwe ni wagire kugira thukuru ngengerera ya huru ya thaa imwe wagire ukorwo wi thukuru riu riti kama ndwaicono ndakeiza ukahingwo haria murango Ogero mukena maru ni ta gurukio na ngai aromakana mari na depression nio maturagire destiny ya mwao muragire destiny ne mukorio ni ngai na niwe gogo ndagitwikire muhunja ni ngumuhoera muhonoke kuma maru mwana kuma kuria guothe na mafuku no atarakinya ithuĩ nĩ ngũrikana hena mwarimu wa mathabu atuhũraga na waya mũgongo can you imagine agacokaga kũingĩria handũ ta hawe ũkaingĩria mũtũ ũkamũtigĩra thende wĩci ha igũrũ rĩu thende Icio nĩ depression. You are killing us and you're killing our generation. Nĩkwanja twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ wĩikarĩte hau rungu we mwarimu ũkaigaga mo nataka majani rĩrĩa ũrarerekeria iboko taki nĩ ndikana hena mwarimu ũngĩ watũnyita na mathigara akũnyita inũrũ rĩaku agagũthiora-inĩ atĩra ngoma cieta hena mwarimu ũngĩ ningĩ nake watũitagĩrĩria tũtiga arimũ nĩ ũru and we have a lot of respect to them days but matukũ-inĩ macio kwĩna arimũ marĩ na depression yarĩ kũndũ guothe arĩ mwarimu ũĩ na ndikũmũgweta rĩtwa inoko nĩ aratwĩrorera ũcio nake arĩ mũruma akoretwo she was a lady, a young lady akoretwo auma Narok teaching yo arĩ wa mũkano nĩ ũkũmenya atũhinyaga ngengere yaku ainyita kĩringĩka erigara gũkũrĩtagwo ndogino kĩrĩaga nĩ ruo rwakĩrire oya arakũigĩrĩria na mũiko oya akamanda aramanda testis no rĩu itirĩ na inya yani kile mathaa merĩ aya gũkira glucose agĩthigithagwo na ndũ magũrũ na itũngũrũ atĩrĩrĩ ũreirwo kĩrathi when the parent ask what happened don't tell anyone bako ucio nĩ gũtũnina no na mũiko aikia mũiko kĩnyatha-inĩ ũkarigwo mũndũ ta ũcio ti depression arutĩte nyamũ ya ũtungata mũthemba iona kaba wa ũkĩhũra ndina akuĩte igũrũ wainya kana kĩande wakainya ũgwenda gũkoraga nĩkĩ ikara hena mwarimu nake watingagiria rungu rwa magũrũ make rĩu waingĩra rungu rwa magũrũ make rĩu the rĩu ndũkĩnakinya thauga wa kunyanga nditinaga nĩ kũraga we sometimes you nĩ ũcio she was so inhuman she was so evil na ndũ ingĩwonaga makorwo mebita mũthenya ũmũthĩ rĩ and we need to understand people by the way ngũria atĩrĩ ngũitũ wa karanja wanina ũciaro wa kahiga nĩkĩ waraga wakainya mbegũ nĩki wĩna ngoro nditũ ũguo arimũ amwe was so bad nĩ ahinyĩte agakũhinya biũ nĩ akũhinyĩte icio ndũĩ araingĩria mũiko haha nĩ wĩna kĩnyatha akora open your legs can you open your legs UKH eta mũndũ UKH aikia mũiko akawambatia rĩu mũiko haha hakoragwo he haha nĩ agĩũka joint-inĩ haha ũguo mũiko haha igũrũ arakena ũgĩkaya arakena ũgĩcaba rĩu kĩu kĩ akĩhinja gĩtianyitaga kĩndũ kĩanyitaga zero mathabu atĩrĩ arĩ wa mathabu was I here for double lessons? Yes. You are not serious. How can you get zero? That is as vigorous to my subjects. How can you do that? Come here. Kwanja rĩu rĩ arimũ nĩ mamenya mwana ũra understand mathabu no ratara understand mathabu rĩu nĩ menyaga bita gũtirĩ kĩndũ understandaga orona niĩ ndianyitaga kĩndũ mathabu rĩu rĩ ũngĩhetũkĩra ithabu rĩ rĩu mwarimu aigaga moka revision rĩ akoya coka oya coka akaiga atĩrĩrĩ
Andũ ĩra menya rĩhetũkire akĩra Peter takĩ ũthiĩ wĩke harĩa ũguo. Arambũra atĩrĩrĩ. Arago Peter sir, just come. Can you show us the formula? Tondũ nĩ ũgeire ithatũ. You know. Yeah, you are very good. Congratulations. Just clap for this young boy. Can you do arĩa maragwĩte matigũkĩrũgamio. Simama wewe na wewe rũgama nawe na rũgama. We want to not to gũkorwo na AC ganona. Can you show us give him a shock? Ĩndĩ ona wewe nĩ ũrakobia nĩ kũiya ũraiyire mathabu. Kũiya kana nĩ kũrĩa ũrarĩte mũndũ mbembe igĩrĩ ũgoka na mbembe igĩrĩ cia gũcina na mbera tondũ ndarĩ giver. Ũkamwĩra kembera nawe nĩgetha kana ndaiyaga mbembe rĩ ndokana mandathi. Ngoka na mandathi ndehota ku afford mandathi no nĩ ngũhota kũmanuva thiĩ njie mbembe kwene ũguo ni ndarĩ na mbeca ona ndĩkĩhĩ no nĩ ndikũrĩa rĩa mbembe rĩu ngoka na mandathi ngakutha mandathi mana ngakunengera kandathi nĩgetha ndigakĩhũrwo. Of course kwanza igĩtagwo editam exams ni nĩ kũrutĩra ndarutagĩra ĩni ngarutĩra nĩgetha the next class ngakĩrutĩra nwanyita ndarutĩra iria kweta ta ciringi kwe mũndũ ciringi igana by then it was a lot of money ukamunengera ukamwĩra ngoberia ABCD cia gĩkobagio wakoberio ngareo na ni ngamba ngathimĩra na ngaikara na karamu na ndĩreciria rĩu ũgacoka ũkareherwo coka rĩu we makarũgamia magwĩte na hĩndĩ ĩno ndwera ũrũgame karanja witũ ma Kĩnyatha kĩhũrĩtwo zigizagi matoci marĩa kĩnamo na thutha mũhĩtũki njorua ya kothi njorua ya kothi ĩtarũkĩirwo na nĩhetũkĩte mathabu na fura na gũkũ nginya matigi maumanĩte na nĩahĩtũka mathabu subject ĩrĩa nditũ na ndũngĩabundire mwarimũ ũkerwo tũracokera na 90% wagwatwĩre wangware clap for this young boy ũgakĩneo coka ũgathiĩ harĩa mbere nĩgetha akauga atĩrĩ I would want to have even like I want to have like 7 A's tondũ ĩyo nĩ na itaĩti ũmenye nĩ A sasa nĩ definitely ndũkĩhĩtũkĩte rĩu rĩ makarũgamia kĩroti tondũ no nyende gũkorwo I want to upgrade ngorwo na ĩta mũgwanja show us the formula irũrĩrĩ rĩa kũinaina Erikana mũndũ athiĩ harĩa mbeto ndamenya ithe ũnyitĩte ũguo rĩ mwarimũ akora ndwanyita ũkaigua hũrĩtwo iboko cia thutha rĩu gũkũ mũtarĩ agathiĩ nĩoĩ akiuĩ ndũrĩki akiuĩ nĩ ũragũteithia akiuĩ mũteithia akiuĩ kũrĩa hinya waku umaga no ũcio ndangĩmũnengera coka arakĩmenya we nĩ kũheo knowledge ĩno rĩu onake kũrĩ mahũragwo nĩgetha ũtuĩke reliable on your own nĩgetha ũhote gwĩthomera rĩu nĩ ekũhũrwo next time nĩ ndagakũhe no rĩu maũndũ macio matiakĩagaga yani depression yarĩ everywhere depression was with teachers was with parents umenya depression wauma nao mũciĩ wathiĩ thukuru nĩ hatara rũcinĩ tondũ nĩ ndikana gutu tondũ kwarĩ na mbarĩ we are walking for a distance ya kuma ũthiĩ kũnene ũgacoka ũcererwo nĩ thukuru wĩrwo woe magũrũ ũhũrwo makinya rĩu tiga ũguo karanja kwanyu nĩ maguta makũyaga gwitũ gũtiarĩ ithuĩ tũyakaga ma kũruga ithuĩ heka kimbo kau ma ciringi 5 maguta maĩrũ ithuĩ tũyakaga maĩrũ ithuĩ tũyakaga kimbo rĩu wekaga maguta-inĩ harĩa mwaki-inĩ ũkĩhaka ũguo rĩu na mwarimũ ona mũrutwo ũyũ nĩ ũrĩmenya tondu haha hena kanyamũ ka white ke hao tatu ici rĩa konde iretu ukamenya ũũ nĩ mbarĩ ya kimbo mbarĩ ya kimbo nĩ aingĩ tondu hena kanyamũ ka white hao ukamenya ũũ nĩ wa kimbo nĩ wanyita rĩu ũtogũra kiuga atĩ aumire kũu guothe weka atĩ kũu guothe ũrathiĩ magũrũ wathiĩ magũrũ wathiĩ magũrũ na ime na rĩu rĩ karanjari coincidentally rĩ kĩara gĩkĩ kĩnene rĩ nĩ kĩhinge na gaka nĩ kahinge na ndũrĩ na iratũ gaka woete na gatangari tondũ nĩ ndikana nĩ ndarĩ kandũnyi ndikarĩ kanini rĩ na hena mũtumia twatũngana nake akahe ciringi etagwo na mwathani ahurukie mũtumia ũcio nĩ njĩrĩga gũthiĩ mathiko make nda sacrifice ngĩthiĩ nĩ mathiko macio tondũ nĩ aheaga no ndakwĩra arimũ arĩa matũthomithagia marĩ na depression andũ arĩa marathoma matukũ-inĩ makĩna advantage nene atĩ thaa ici arĩ korona yokĩte hĩndĩ ya itũ tũge gũthiĩ thukuru na tũtirĩ na bata na gĩthomo tũtirĩ na bata na kĩo atĩ twĩona twĩ mwaka ũmwe mũgima mũciĩ ningĩ athũkũmĩte maingĩ atongete atĩ thikũ ici marathiĩ mid-term wiki ng'ima can you imagine na mwana ndũngĩmũgũtha wamũgũtha mũciari hau matukũ nĩ watara we mwathia ũngĩingatirwo thukuru waingatwo thukuru
muguthi mumanite na mamu wanyu na mwathie mwarimu akaiga mwana ikara hau nja twambe twari na maituguo murango ucio ukihingirwo ni maituguo kuka kuhura mwarimu ndituo kwamba gukuhura definitely nake mamu wanyu agetie giboko kiu kia mwarimu rehe giboko kiu o ne muremi muno ukahurirwo hau mbere ya ukugathikwo bara ukugathikwo maitina riu itina ya turariga gatite karanja because uhurirwo wahura ndunginyita kindu wezi shika kitu hata ukienda darasa andu tungire andu amwanene guku bururi-ini muno ngire engineer mundu wigatu guku bururi-ini riu ngire ndagaini ya Dubai riu ngire Dubai ugitwara andu no tondu wa kiugo bara riu ringire nginya ndathie America riu ngitwaraga batega riu guku riu ngehetoka haha uguo riu ingirora kabita we ngire injinia ndio ngikindahagira ndege ngagithondeka ngagithondeka some of them they were dream killers ucoke mama bara icio ciothe urahu iko ni ndikana hingo ciothe tondu kuria twathia thukuru is a quite a distance ya kuma yani kilomita nyingi muno riu tutiakuaga irio riu nyanya waikaragwa uguo gigithomithio utikinde uranyita utiri kindu ma utiri oh god ngaragu ithio ni kwaga arafu wacoka wakinya kwanyu mecoke magukore gutiri irio no wakora mamu wanyu ndari kuo nyumba ni gutigirwo safi no gutirire ugathi ugetha thaburia moka kurumania thaburia ugecira ndu thaburia ciga ikurumanitio kwanyu ni ciakurumanagio thaburia yakurumanio ugecira no kwaigire hau itikari o ni nyau riu ugetha thaburia-ini ugetha thaburia-ini hatirĩ kindu uronda na ndari na tha na wenda gukua ndukue athakire wa mbere gukua kana waima kuithu tauma mino ya gibuti akauma gibuti akoya ringi mugunda ta ika ta igiri uguo mukima thukuru mutikugera ndugukugera kwanyu ugukira ru kwa mugunda ucio agacoka akua ringi muthere githeri nguo ciaku cia gucenjia riu kari mama murima kuna okorwo ni kwa mweri ri murima ku thaa 2 na wina homework mwana ucio ni akunyita kindu unginyita riu rageria uhiuranie ni muturire ni ngurikana twikake ni thomeire ina day school ona secondary school dadi cukuru hau uguo do you know my mom ndamenyaga ati bata wa githomo niki ni ndirikanaga twina KCSE biology paper 2 mami anjirire na no ni KCSE mami anjirire no nginya urime hara to ni ngahanda waru KCSE ndiari horo wa KCSE kiageranio kia mwisho ndaremire tondu tuha that issue is not an issue. I know na ithuĩ ona hĩndĩ taru twaingatagwo no tũimwo na ithano twaingatwo ndego tũcokia cukuru hĩndĩ ĩyo mambe mũrĩmarĩme ũkerwo rutai nguo ngona mami nĩ tũkũrĩrwo tũtikũhĩtũka kĩrathi kĩu kĩngĩ ndoiga mũrute nguo na nĩndamũingata ene mũgacokia after 3 days agakũria kawe na mbia kana nĩ wakĩigĩire mbia manager weta manager na ina kinyatha ukarigwa ati ni manager uri kwikira kinyatha riu akora depression yothe irathiga kuhutia kautia ngina muturira waku ona ta prophet Peter Ngai maiguireire ni ona sometimes nikio twiraga ngai ni wa guteo muno nini ndikana ndirakurite muthenya ungi gakwira atiriri no heno undu mwe gwenda to appreciate muthenya wa umuthi ati aciari aya ri ona mena ma depression mao ri no merutaneirie ikuruta ni tondu ndikana mami ni athia kuheo kibuti aheo mabuti wende kurihwo ni irio kuheo nigetha turie of course urie waru marebe meri waru marebe meri ringi athia arimie nigetha aheo bebe irefe the aciaria ni meji sacrifice especially our moms let me say our moms so no magithia kurimia agathie kurimia nigetha tutuike no age gukorwo ati da understand aga githomo niki because ndamenyete value taru a very good example taru my mom rim ndari ngira nginya nathari neguo kuona ndari primary na ritwa rake ndoe kwandika so ndawe value ya githomo no weri ni ensure gatiriri ati ni mwathoma mutina huta na ni ndari advantage to ndari last born riu menya riu gatheri ni keragwo riu gatheri mutiga hutia gatheri kau ni ka mwana bora ndagakuye riu le no njega kuria raji no njega kuria raji no ndiria sapa but want to appreciate atiriri aciaria itu ama miri ni mageririe they tried their ona magitwara na magika maundu maria mangi mothe ri tondu ndikanaga hena mundu anjirie atiriri wanjirie ndarikia form 4 akinjira atiriri we
tondu ukigite oro ta nyukwa ri. Oh no. You know, he's one of the rich men in the village. One of andu aria magikarite wega tondu ukigite oro ta nyukwa. Ara bari nyumba ihiga. Na ko twagithia ukindoera uguo. Akije we ndurabatara gutinda ugika ati ndamura atirira guthomera wira journalism akanju ukuruta wira kung'ania ni athomete. Dio urute wira wa makanika ta muru wa nyukwa. Kana ino maundu macio mothe. Na ni hende riu ndia ikorwo na ni ndetikira Jesu ni mwathani riu ndeimaga wa mburu. Baumaga wa mburu. Faith. Muthuri ucio riu aiga onaga turi akigu na twina maundu maria mangĩ. Na nikio umuthi uyu prophet tureka atiriri. No twa gukorwo tutiatiritirwo wega kana twari na military camp. No aciritu ni turageria komaiga. Tumathondekete baithe tumaigite wega muno. Taru ni kindu kimwe giatumaga ni wakahandi ri. Ni gukagota gugaita ndoro iria yari gwitu mucio nyumba ya ndoro. Exactly. Ya ndoro. Ati nigetha riu ucenjie. Na kio ndoigire ni itanamba gwaka nyumba yakwa ya ihiga. The first priority gugu turawika land breaking ni my mom aikare kanyumba kaihiga appreciate amenye githomo ni kia bata amenye sacrifice ile yothe amekire ri ndiorire kumuiga wega sacrifice yekire ri ni muige wega right now ukuru-ini wake nake akene na nigukwera ri cigana no cia mahiga nyumba yo ni gwakwo ungehera ri 10 cia mahiga ri ukona ita hothagirwo kanitha gwakwa twacirika ngwetia mundu rori tingiri 25 Daure ti January. Ni na thina karanja Ngai ni anjikite wega. Mukonya uronekana akorwo ni wa mahoya. So you know yani no compare ciana cia thiku ici na cia tene. Kwina tofauti nene muno. Zirikanaga ati 92 ri we wari muciare. Ndari na miaka minini. 92 mamima tonde kwa ina bebe cia gathirikari kwa ni kwa hena kwa bebe cia gathirikari cia yeru but I was a small boy. Mami angenga ni tari kurio ndirikanaga muno oya ikuria tondu cia erori etagwo ya tifa cia hona ya tifa ya kungaura mami ri tuthiete au twathire kuno ngira twathia tondu mara tharanaga bebe ri ena ikuria ria bebe na arigire irio kwauraga urie munyo yo gwakigwa na ikuria rikimukomera ugu Raba ya na bebe kiwathiri mutumia ucio ndeko ndagukua ni bebe arume maigaro na moe bamutwarire gwake akiwa ndu atuhuria kiwathiri urakwenda gukua ni ndu wa njungo maici kwenda gukua ngimwethera kuguroko mtanjocerai tacocerai kuguroko vina tie kuguria maitha utatugege cocerai kuguroko gukua ngimwethera aciri tu baru baraga nginya ciugo batarahota ku understand ona ndoi nikiki ndamenya niki ndoi niki we no igua aciri magitana fakini Kari ngacora ndamba guthie we no igua kindu ta kiu ye ndaidoka biri benda ni mundu tondu makida na magego ma mbere mbere fakidie to mundu tondu ramenya ndete but or most of them or mothe ro ko batire ate baru baraga fakidie mage agaciari ni amwe Nararu mana mbere ya andu na ndoi imagine wewe kwera wewe fitari kiwe fakidi ndera kiremba era gitamba yake ya disciple no le dio toru magona takimenya ndeta tureto ndio were ku tiga runde yake twikire ndake menyire ngamenya kuga atia hi agiruma ndiro ko mbere ya muthungu Ndira ori ndwaje ora kigota kiu kugweta kundu ta andu abaturagira from America kiu kiambitie na F. It's so dangerous kuweta. Gweta kiro magweta gatakiro wagweta. Warugagwo kana shadow. Shadow. Kubavu. City. Era ri tu ni mwaru wago dia ciaria nju twandikira ihauma ndigakorwo ndi mamu wangu na mamu wa gabita maundu ma mothe tura discuss have you ever seen them maundu mayo guo maundu macio ni maritu I think it's sort of ni maciaro ma depression kono mundu ena maundu maingi arafu ri let me tell you ndika kwanyu ni gwakoragwo guo muthuri uyu ri no igwa ndaroneka maita maingi ni arakania mamu wanyu kamura ndirenda hatakia ciana mtu maundu ma guku gikamia guku
rĩu mũndũ ekũrĩka makaronda kanda ingĩ makuana karonda kanda ndarahota nginya gũciara na nduna rĩu thaa ici nĩ ũkũhota kwĩhingũrĩra uge ndĩragera ũmenye matiugaga maũndũ tondũ wĩra ũrĩa mũrigicĩire kũu gwake nĩ arĩrĩma eke atĩa ndarĩ ona nginya time ya gũthiĩ ya gwĩka atĩa ya kumagara ũguo ararĩka nĩ depression wiki. Haya, kaũndũ kangĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo Savasi. Savasi was a very big agenda. Nĩ ndikana gwitũ it was not common gwitũ kũrĩa Savasi show. Andũ marigwo why are we so twĩna ngoro cia kwenda gũteithia andũ nĩgetha maime thĩinĩ wa maũndũ marĩa thĩinĩ wa maica maya mothe nĩ mũtũgereire by the way. Nĩ ndikanaga rĩrĩ Savasi was an issue. Most of the time mũngĩagire bahati rĩngĩ gũtuĩke nĩ mũkũrĩa Savasi kĩndũ ta Friday rĩ. Ona thukuru watindaga ũgĩtũha kũu ũguo ũkenete ona ũngĩhũrwo mbare hara atĩa. Ndũngĩigua ruo. Ndũngĩigua ruo. Ona ũngĩgwa kuma mũtĩ igũrũ ũkohoke ndũngĩigua ruo tondũ ambia kwĩna. Tondũ hwaĩ-inĩ kwĩna Savasi. Rĩu the most unfortunate thing gũkorwo kwĩna gatheri gatigarĩte. Wĩigua babu wanyu gĩtoero batha na gĩtoero nĩ kĩarĩkia kũrugwo. Kĩarĩkia kũrugwo nĩ gĩatherũka tondũ gĩtoero kĩarĩ waru na rĩngĩ tũboga na rĩngĩ na tũminji. Kwanyu nĩ kwarĩ na minji. Ũkaigua maigat gatheri karĩa gatigũkĩganda. Nĩ gekũganda gatheri. Nĩ gaitĩrĩrwo hau rĩrĩa mĩgate hĩndĩ ĩngĩ. Gaitĩrĩra hau mboga-inĩ. Ũkaiga mami kogũrũkaga na ngoro. Rĩu mũtumia ũkagũrũkaga. Aratukania. Nĩ ũratukania ũhoro. Ndĩratukania. Ũkarigwo watinda ũgĩtũha thukuru. Na gatheri nĩ kagandu. Of course nĩ gathambio. Nĩ gathambagio. Gaturanĩrwo harĩa. In fact ati Savasi karĩ o hĩndĩ ĩngĩ ciarĩa barĩa rĩu buffet. Ciaturanĩrwo gĩkĩro gĩtoero kĩrĩa kĩna gĩthere. Na Savasi. Nĩ ndikana tondũ Savasi kĩrĩa gĩkwo nĩ kũnyihio okorwo yagwo igĩrĩ rĩ. Ĩkũreanwo ĩmwe. Tarũ sister yakwa tondũ nĩ amenyaga no aruga Savasi rĩ. Ona ũngĩcũngithia atarĩ ararĩkia kũruga ndũngĩreo. Eni ndacoka ndaheagwo gwitũ mami gwitũ kwaria rĩu thĩna kwarĩ rĩrĩ sometimes Savasi cia tene no ciarugwo ndiũ kana nĩkuo kwanyu kwahanaga ciarugwo kĩndũ thaa ithatũ-inĩ no it is the deep in the village nĩgetha ndiũ nĩkĩ gatũma turuge thaa ithatũ-inĩ thaa inya rĩu nĩ ũngĩiguire gwa kabita nĩ kũranunga Savasi cianunga kũndũ so many kilometers cikanunga ũguo rĩu we nawe ũgeciria nĩkethi ngahoya ithanwa nĩ twahoya ithanwa ũgathiĩ ũkahoya ithanwa odi rĩu rĩ mũrĩega ndatũmwo ithanwa rĩu the most unfortunate thing ũgakora nĩ hĩndĩ rĩu nĩ kũmithio mambaga kũmithia ciothe nĩgetha moke period-inĩ ya gwĩka atĩa ya gwĩkĩra maguta rĩu momithio ũguo kĩrwa rĩu mwana rĩu vita kũrĩa kĩna na hĩndĩ tũraruga rĩu na tũtiĩkĩra maguta nĩgetha akĩrĩe kamwe ta mũnengere gakima kau gĩa gũtigarĩte hau mũthenya mũnengere ngime ya mũthenya tondũ ngima ĩyo ndũkoraga ngima theri gĩatũ kĩa ngima nĩ ya gĩthĩi tondũ ngima ĩyo ndũkũmeraga wa mĩnyita ũguo ũgĩkinya nja ũramĩhiũria ĩgathikĩrĩ Manjaro ĩngĩgũtha mũndũ tũkara ona nĩ tarĩ cuma mũgũtha nayo akae ngima gatarĩ akiri tarĩ caitani koma Kara iro sometimes kana okerwa atĩrĩrĩ kana ũgĩetera igĩthondekwo aca ndigwete thaa ithanya ũraikara thĩ weterere atĩa rĩu rĩ ndikane ngũgĩcererwo rĩu akĩrwo atĩrĩrĩ kana nĩ ũkũheo ĩmwe kana kũrĩ metha nĩ ũkũrigarigĩrwo ĩmwe ũkarigarigĩrwo ĩmwe ũkane ũkerwo atĩ ĩno nĩ yaku nĩ twarĩre babu wanyu ũmwĩre tondũ ndongire oke nake nĩ aheire ona nĩ ũgĩkinyia ona already mamu wanyu ekanĩtie gũthiĩ gũcira kana tu ũgũtũmĩte ithano ona takĩro ũgũtũmĩte ithano akĩrĩ composition wĩna ya ũteithĩke ũgagĩthiĩ ũgaciria wacoka ũkahutia mathangũ magu tũhakaga ũguo nĩgetha ndũkanunge Savasi na rĩu ithano rĩrĩ ũkũhoete ũkarĩhitha thara-inĩ ndwanyita rĩu mũtino ũrĩa ũgĩkorwo mũnene ndũgagĩthiĩ thukuru rũciũ wathiĩ thukuru gũkũ kũrahete ithano no marĩa tũrangũ cia rũcinĩ agoka kũgĩra ithanwa akũrũ ithanwa rĩrĩkũ nyina wa Cirũ we ũranjĩra ora ithanwa nĩ gũtakitherwo ndĩratũma gĩcagi nĩ andũ nĩ makanagio gũthiĩ kwene nĩ mwakanagio ndũgathiĩ kwene ta rĩu gwitũ ngĩokire tũkĩruga Savasi rĩ ndũgĩce rĩu we wĩcetete wĩikarĩte ũguo ta mũringoti ũguo atĩ nĩgetha ũrĩe Savasi rĩ rĩu wĩikarĩte ũguo ũhoreire ũguo atĩ we rĩu Savasi nĩ hĩndĩ ciambia kũrugwo hĩndĩ ciambia cirathondekwo ũguo rĩu ithuĩ twathiaga thutha wa nyũmba wathiĩ thutha wa nyũmba ũkaiga waiga nĩ vita waiga vita oke rĩu okaga kwĩra atĩrĩrĩ we ndũretwo kwanyu vita ndũretwo nĩ babu na rĩu wainũka ndũgũthiĩ kwĩra babu wanyu ndũngĩmũria nĩ ũkũnjĩtaga
Ndio okuga umako. Gwathi atiriri Africa no rekora situation ine no. You share your experience. You share your experience. Mugathi andu na mamu wanyu. Na ne ukuda kura ndugathi kuria. Ndugathi kuria ndukanjonorithie. Mugathi nake coincident ari muguthi athi vitari guturi gutoro general thibitari. Mugathi gwakora ningo mararia. Ukero woi guku no ma iyo irici mani kuigana nari makeo tuirio tudidi. Ukakiuga atiriri riu mamu wanyu akauga atiriri ithuĩ rutirenda ithuĩ nĩ tũrĩte riu namewe ciuma moko ndũgũcokia nĩ ũneirwo agwĩka ũguo ũkamenya ndũkũrora mwena ũcio wereke ndie niĩ ndĩ mũndũ rĩu githĩ ndwakĩrĩa nĩ warĩa ndũĩ mũgũthiaga thibitarĩ na mũrathiĩ andũ arauka distance watwarwo clinic Rĩu rĩ mũkĩrĩkia kũhũra kona rĩu rĩ agakũnyitĩra matũ agakũ we makĩbaikũ we mandi wa mũgumo mamitia kũngunya wangunyĩra kĩ tu ũgatwĩra matakandua ndũraũcambithagia mũndũ gũkũ gũtihũraga ndũhũnaga we are living in twarikaraga I really love that thing arafu warwara rĩ mundu atiritagwo wega ndika kwanyu ni matiritagwo wega ni uguturitwo wega mundu akiarwa rio tutwara malaria wathima ukagura soda ya Fanta yari camama wari angiro kaigwa ngatu ni cia hinguka kuna soda iyo ya Fanta na kamugategeta ga sweet bread kauma ciringi 5 ka yero gwaikario we muciari ndararia ena kibeti makuga hagia gwikia gicuka andu agawikaria hau ukaria riu ukaria kahora ukaruma no menye kugino exaggerate Eria kireo ngira no amya gukoma ngina urire wa mami riu menye hindi ukamugate malaria nduraigwa kuria kindu kina maguta ndurenda kindu kina maguta agwikaria riu ukaruma kanini na ugakundaga soda ona tara kurora muno uri mutigo tai korata ikade wa taika Laura my sweet part was gukoma urire wa mami urire wa mami wari mwega mundu aigua wega urire mamu wanyu kaigua urire wa mamu wanyu ndikana hindi twakoma na cucu wathuguma urire ukiga munia kana thigirire muno Era como kage thiro mwena waku kwa rito ndatheka muri dikara experience ibo hirwe gatawa ga cucu kagwite ibuba kagya kana gatawa kagwatira ndatheka koya bagoro mucogeri wa ngui geko yiro ibuba iguru Riu uratheka nĩ ũndũ wa gataga kũgwa nginya maguta matathĩire itangirĩria mai tucokera we thira kũu itangirĩria mai nĩ mekũnyuĩka rĩu tingĩnyuĩka nĩkĩo rakena we were living maisha mega maisha mari mari hard but we still enjoyed but riu andũ aranangenia mũno twina maimba twarega ndu muno uyu apostle cucu ni arugaga kwanyu ni gwitu kwaruga waru tutagacia nyayo ikoragwo yakoragwo gucukite o she used to cook very well waru ya nyayo ri agatinia matunguru ma mathangu itunguru cia mathangu twacita mutumbutio agaikia hau kire-ini waru icio etagwo mutumburu mutumburu agaikia hau kire-ini agaikia hau itunguru-ini waru-ini icio igicamuka riu tuna my brother ri he kanyamu tugethaga nako gwitu nyaru tugetaga kajifeti ni kanyamu gacuhitio hari uguo thuthi mwena uyu na mwena uyu ni gakugetha mbembe nigetha uhote kugetha riu twathia na my brother cucu agituhe ng'ano tugatunganĩria ngũ ndui twekĩra nyatha twekĩre nyatha ihana thikati guti mundu ekĩra fitting twekĩra manyatha mahana thikati riu cucu ri kwari na ng'aragu yari ya muthemba them days titari ciana irata ngai ati no itigare riu tuikarĩte o ri cucu kamwĩra ngai ĩyo mbĩa ũgathecwo aruga kana ũkahota mĩtugo yarĩ ĩmwe ũkahoria gatawa ugathecwo aruga ikia ndwaikia harĩ rĩu ũmenya ũkwambia gũthithinda tondũ gũikara ũũ na nĩ ũrahĩa gũkũ ũgathithina rĩu agagũtũmaga ngai ndĩaigua nĩ ndĩarĩo nĩ nda rĩu ũkũmonyithanĩirie waru na kĩnyatha gĩaku ũgathiĩ kũrĩra waru ndũgakoraga ikara rĩngĩ ũgatahia gĩthĩi gĩcungi o hĩndĩ ũrataha ũkaigua mũndũ wanyu ũgaikia mũhuko rĩu ũrũgamĩte ũguo maĩ no maraikũrũka maranyũrũrũka ta ũrethugumĩra nake mamu wanyu nĩ aramenya akũigĩte haha we ndũrenda tiga gũthiĩ tiga gũthiĩ wa gĩthiko rũgama nĩgetha riwekeria mũhuko kwarĩ na ng'aragu ingĩ arabu rĩ kana rĩngĩ mũgatigwo mwakĩrĩrie gĩtheri kwanyu mũtigaro mwakĩrĩrie gĩtheri oirũ ma your brother akarũmba your brother ũcio ũngĩ akarũmba
giothe mugatigia riu atire mai riu mamu wanyu yuka nigetha akarureri ndui giakoragwo wira wa ciana ni kwa guikara mugitonganagiria mutongagirira mai riu ayuka atire nigetha ndui mutiingira tene murathakira hau je tondu muramenya ena kwina mess mugathakira hau aya muthe mutirenda kuingira nyumba mutikunyitwo ni yoma agakerura riu agithukerura akora atiri githeri haya mami ari very tough agatumana handu twetaga gathoni bushiri-ini agatumana nyama na mugate mutikarite ndirikia tumandu macuie nda kwanyu macuagia nda anga ni kuriania na minyo riu mugate ri agatumana nyama tondu harugagwo nyama agatumana mugate mugima twitaga toast kwanyu ni kwari mugate ucio wa toast riu ri ndakire ha akaria kiinaga agatangithia akaria Utura jabagia ngoma Ngai mami urare na nduratuhe muongerere ingi murite githeri nyongo ngima gutingiongererwo mukora mwina bahati muno aca gutingiongererwo ndiguthukia diet ke muigano ndicio murire ma Ngai ekuria mugate mugima na ndegukuhe mugate mugima akauga ati na riu guthio gwakomwo ni muguthie toro ugwika atia akamba karinga brother anene coffee pa we no muthamaki wao no monagia riu inyenge muthi toro mutarire. The discipline was so high, very high. I also believe it. Ona mundu warua ni thiku ciara ciku ati mundu warua ndangihurwo thiku ici ona tha icio ona muthi jikarire gite giki I can confirm ati ungithie mami aige ni ngukua thumu ni ngukua of course even today ndungikararia ni tukororana anga tinie nguciarite na wathaka gutigire kirumi ni matigagiragira mundu kirumi they were tough parents onto akiote ugipasu no riu matuko-ini manona we have good soft parents na tukamaiga wega my wish ndi ciana itigae kihurwo muno but you know ka discipline kau ni kega no nginya twathiaga Sunday school no gatwarithio Sunday school kia hinya do you know hena maundu mangi utangiko muthi extreme uthiaga gwika kaundu karia gakorwo kena uku thutha ukania don't riu tugithi kanitha ithuiri ni twaheagwo mothi tukayo mothi ni twaria mbera mbeca cia mothi tutiahothaga ndithia na uthona indi ona imwe kwa idi twathiaga kanitha kwa idi wayo mbia cia mothi ugathi ukagura kigwa ukagura ki riu ri umenya ni ari kurora oneka ni urahotha wenda agakura ni uhothire be iri hothire no goko ukiria mafera ukigura takataka kambi riu na guthukia muno ri unfortunately getha turikiririe ri ni matuko-ini macio ciana itiari na mbeca riu ungiathire wone mbeca kana wiye mbeca handu riu mamu wanyu agithie haria duka-ini no arirwo ona mundu atuma nake haha ni bitai akigura mugate wow riu wikarite horeri uguo ta ndithi we ureci andu menyekete na barifoti waini ukorio ugurie mugate na mbeca ciao mbeca icio ku ukuhurwo bara ingi uterigite na mugate ingi ukorwo wina cama uguo mugate tondu ndironekana kindu kiria gitoneka maita maingi nikio gituma mundu agie na kamukoroko kau kana kamwendo kau uguo andika nawe mutwarie mugate mai ankokite mugate waitagwo wa family ndirega kuinuka giatuma shopping yarehwo ikaigwo na thiini kwanyu ni igagwo na thiini ni getha eheria andu matigoke kuhoya avu atumukire na hau na thiini ri ukerofita uri ona hau wewe uthire kuhora nigetha wehere hau ndukari uthire na twariaga riu tona ni wari wa slice watumwo na uratarweni agutuma speed ro kumite na wari wakwire ya murango-ini ukongerera mituki ugathire nigetha uthi wohora na ngino rutithia na ngi riu no amya gakioya kindu hau na ni ukuya kindu ki oko we kindu gia kuria ugakua ngira cukari but we thank God today Ngai aekonithio tuhana uguo we thank God for atiri maundu maria tuonaga ati maundu maria tuonaga riu nimo megwitu imagine ni aekora hena dream gake na muno ndona ya achieve ni kuona ati gwituma jakite nyumba ihiga na titene karani tutiekira bizia Ngai twahoire ati Ngai ucio ni ugatuma ndie Ngai muno ndimutie andu atone makwendete muno karanjari Ngai ekumekira muri warori wa ihiga wa thimiti no gwitu twakenaga muno ngari ya veterinary yukite kuu ukona maguru atiri maingirite kwanyu ngari ya AI
no menye ni mari ta veterinary agurukitwo moka na kanyamu karatoga koguo no megutuongereria nyeki no ukuigwa kamunugo kanukaga wega. Can you imagine? God is so faithful. He's so faithful. Ate toiguaga ngari ugatengera bara uthiurore ni yao. Utengerarie ni yao. Kana ukeitha mbembe ukamikire ihiga. God is so faithful. Riu no ra drive. Nithu atura drive. Nithu ya Ngai akiritie haho uguo. That is God. Hey, Ngai ni wa guteo. Sometimes when I talk with most of my friends who are here, majira kwa mai na mathina maingi muno. Umuthi uyu ciana icio cia America, ciana icio cikarite wega muno, marorete aciari ao na magaikara maica mega. I know. I want to conclude na kuga atiriri. Ndukananyarare mundu ni thina. Tondu nduiru ucio Ngai akamutumaki. You are right. Andu ra monaga tatu tangikinya nginya nyumu rato ni njui marahota kugera ku understand what we are saying. Andu ra monaga tari kundu tukoimirira. Look what God has done to us. No twage kwigana na maundu maria mangi mothe, but ni tuonete Ngai. You are right. We have seen God. Tuonete Ngai. Ni tuonete Ngai. Ati kuria na kunyua ni kiama kia Ngai. Ona kwihumba. Ona iratu. Na riu Ngai acokaga tukiriria ati no hotote gwika tu maundu turi uguo tutaturi. Ngai ni wa gutio. Ati gwitu gutiri ndoro. Ngumo no gocina gwikirirwo ri. Ati tha ici uri okire ukwenda. Ona ndura you are not struggling. Ndura struggle. Tha ici gutiri mundu urakuhihinya makende. Gutiri mundu urahihinya makende. Mwalimu ucio kanio ni Ngai. Kanio ni Ngai guthukia miture ya ciana iri. Akenyo mutoro wa rucio. Ona kaba uguo haro ya. You know sometimes ni tu extreme to kuiga tika mahurura twahuragwo. Aya. We unginya kana kiani uguo menya ni ukweri kijari ya watho. Cia matuko ma ni kunyitanu muno. But we want to appreciate aciari itu ona arimu aria mariega. They were good people and we na tutiari na role model. Neguo. Riu we ikaraga oro uguo gutikiru kinene ungionire ati ugeni uwika. Na riu aingi ni marathaga destination of we ndugeteithio gatwika muici. Tare mo ajiri gatwika muici. We ona ungithoma ona thomere dirisha iguru gatwika muici. I'm a man of God. I'm a very hujo mwa aria mega tuku bururi-ini wa Kenya. Ona ni ukura muici kwa nyiva ici mahano. Na kwaja muici mweru. Muici muthaka. Ngai na nigurekeire ndakurekeire nikegwe nete ona bitterness yo. By the ciana ciake nicio ciatwikire ici. Ndukanarathe kila mundu ahana nikio gethaga ciana ciake nio matakie watu wengine mabaya. Do you know the reason why we give to this channel? Tugataga mauru matikanoke gwitu. Of course, very true. When we stand with other people. Tarubira hoya atiri ngugikaraji because we umekuwa best yangu. You are more than a brother. Despite you being my mentor and my, you know, nikionaga ni ndiri mufugo gikwa kurura tondu guku ndikunyoneire Ngai. Andu no mage kuni understand ona ria muringi mujitaga guka ti kwenda tondu ruri ni ndiri hapa ndio Mungu alimuthia ukoma kweni guku ni kuo ciro ino ni Jerusalem ni mane na Jerusalem yao. This is my Jerusalem. Why should I go around, you know, nyone andu makanyendera guku makamenyera guku. I don't have to loiter. Itago loitering ndi guku. I'm here. Na riu ni I have only one wish imwe tu ndi nayo ta Prophet Peter K. Ati tondu ndingitikiria ati korwo ni ndabreakire radio ya kwanyu ugetha muhunjo ngiahinguri tukahitania naye muno ni ngahingura nyumba yo oroko ngakorwo ndikaguka kana ngakorwo ndi America. Andu rauga amen. Areki horo ndagitari ndwenda ndathe muthungu ndukotara kijitambo akidio bothe kari rore kara haria thutha. So my prayer is I have one request. Tondu ithe witu mandiko eri Habakuku ni uhoro wa Habakuku amuri andike kioneke na badende. Amen. Mutengeri atengeranie nakio. Karanja I believe na ndari okorwo ndiraria Ngai muira wakwa. Karanja urakire nyumba makiria almost 13 or 15. Miake kuma last year uraka nyumba nyingi muno. Nini njo ya ndoya. Ile ciothe kuma na twakite nyumba 40. Ndakura atiriri na Ngai wa iguru. Indo ndona cenjira miturire andu kacenjia miturire andu. Ndenda gukwira atiriri. And I think tutiguthie muno tukinya muri wetatu. Andu antu guthi kuria gwitagwo Kimende. Ni Kimende. Ni kuria gwitu kuria twari. Andu ani mekwe mahiga thimiti. In fact you will see the hand of God. Ona angi mekwe mabati. Ndakura nyumba gwako na njira ya kiama. Ni ndakurathira get that prophecy. Ngai andu tondu tutugataga acirika itu ni harita andika hau tondu andika handu written prophecy harita andika hau thimu-ini. The fact ne thigara uranyua thikũ ici kũringana na kahari araiga Ella Mpenzi
Ndagia. Ndero nĩ acenjetie. Muno na ndai na mĩario mĩingĩ. Ndai na mĩario mĩingĩ. Ti gũkĩhũna. Nĩ kũrĩrĩ. Ndaciarĩ nĩ mũhũnu. Nĩ gũtungatwo. Ndaciarĩ nĩ mũhũnu. Menyerera ũthiĩ ngui. Waterũkangire. Rĩu tũramũthaithĩra Ngai. Arageria arigwo thingu rĩ ndĩ ũrĩa ũraiga. Na no nĩ anorete. Ti mũndũ wĩna mathĩna. Ena mathĩna Ngai nĩ amũririkanĩte. Nĩ akona Ngai. Nĩ akona Ngai. Ningĩ nĩ ũndũ ũguo akoragwo he so patient na nĩ ihũrĩte wega wa Ngai. Kũrĩ mũndũ anjũria atĩ mũkagĩra kahari kama mũmenete atĩa. Ngamwĩra atĩ mũngĩũka kahari akorwo agĩthekera thutha wa kamera nĩ arĩa mũtaiguaga. So ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ andũ aya tondũ nĩ andũ a wendi mwega ti kwa ithuĩ tũrahoya no nĩ njũĩ andũ a wendi mwe. Nũranyita haya kuma rori cia mahiga. Ona hena mũndũ ũrĩga kũhe rori ĩmwe ya mahiga. Rori ya mahiga nĩ mbia cigana? 25. 25. Nĩ ũrenda ngũhe cigana? Ngĩhe ta rori rĩrĩ 3 ndũkahe nyingĩ. Rori 3 nĩ ngiri? Icio nĩ ngiri 75. Ngiri 75. No ciage rori 3 no nĩ ngũgĩetha igĩrĩ. Kari ndaga nyũmba yanyu ndĩ nyike. Agerire atĩ ndũretĩkĩra rĩrĩ kaũndũ kau ndingĩetĩkĩra kũrĩngĩca. We nĩ kwĩna andũ maikaraga ũguo ũrĩa andũ makũhe ngoga ũtarĩ thĩinĩ wa. Ũtarĩ thĩinĩ wa ũkekanya. Ndĩkĩrĩ o mũnathi. Ũgapromise maũndũ ũtangĩhota kũhingia. No menya mwathani ndaga mandĩko ĩ. Atĩ Ngai nĩ athurĩte andũ arĩa mekuoya mũhĩtwa make kũhingia. Ngai amatua irimũ. Ona ndũkanehĩte ũndũ ũtekũhota kũhingia. Ngai mwega. Nĩ to support. Athe ndũmũ ningĩ na Ngai nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie no nginya akaũrĩkĩrĩria. Thimiti yumaga atĩa? Thimiti thikũ ici yumaga 800. Is it kahari? Mahinda mangĩ tũramĩgũraga 720, 20, 900. I think it's 900. Nĩkinyĩte ndirĩ nyũmba ĩno mwaka ũyũ nĩ ndĩrambĩte kũrũgama kwamba gwaka nĩkĩ ngwĩre ũndũ ũmwe tũkĩrĩkĩrĩrie tondũ nino tũtinde tũkĩari na ya. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mothe tũrarĩ namo December ni ndarĩ hakuhĩ kũrwara. I know. You know you have to coordinate fatigue. Nĩ ũrabatara gũ coordinate ngiuga January. This January is a resting month. Nĩgetha twambe tũhurũke na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe but Ngai ena hinya. Ngai nĩ agwĩka wega na irirĩ thank God tondũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ no gakinyĩra andũ aingĩ. Ministry hana atĩa? Ministry nĩ njega no andũ me mahoya. Andũ me mahoya mũri ũndũ ndedicate ũrĩ wa mahoya. No gũtuĩka ndĩ ndĩingĩra mahoya ndĩra kũingĩra next week. Tũkoretwo na mĩcimba ĩrĩ. Cirika makuirwo nĩ andũ na no I have to be there. Na ndikiuma kĩrĩma-inĩ ngĩcoka ngĩthiaga na kũu. But we are doing well. Nomenya mũcirika ũngĩakwa atendi igongona ta rĩu rĩake rĩ. Nĩ mũkũhĩtania no na rĩu we baba wa kĩroho na nĩrabatara presence yaku ĩkorwo hau nĩgetha erane uthomaga kanitha kũnĩ pastor witũ no na nĩ ngagĩthiĩ ngakĩmwambatĩria ndagĩthiĩ na gathuti na njikĩte gatairĩ au nĩwe pastor wanyu tũkĩmuonaga wakameme na ngũgĩ mũra nĩ woyũ rĩu mũgeithiei pastor mwerũ ũguo nĩ mũthaka nĩ karĩ mũhĩndĩ rĩu ngakĩkira ngamenya ndigũtinda na mũhĩndĩ waragia gĩkũyũ ũrĩa cabacinya tondũ nĩ ũkorwo nĩ anĩte mũtu. Rĩrĩa tũbia raba discuss pastor nĩ mũrĩi mũndũ ũcio gĩtoero ekũmonja gata ekũmonja na ndegũtanukaga niĩ nĩkĩo itathiaga gwa cirika yo ngĩitĩrwo kwene ma nĩ ndengũ ararĩire ngima tũrabaka pastor niĩ kwene ma and women are so good in describing and giving a story. Ati arari akũrĩte maitho. Na ndaraitagwo. Nĩ kwenda ba discuss. Bi labda nikuja kasoda. Ono aro witũ. Gĩtoera bare getha andũ matũmĩre mũtungatĩri sadaka. Ndũmĩra indo cia igera cia bare ya rũrĩ getha rĩrĩ. Hote gwĩka maũndũ merĩ matatũ mbere. Mũndũ wĩna nĩ ti andũ othe aheani. Ti andũ othe by the way. Kũheana ti kwa mũndũ o wothe. Tarũ ndamakire kĩngũre karanja. You have andũ arĩa makũrũmagĩra they are so bejiro ya andũ aheani. Can I surprise you something? Yes. Andũ arĩa maheanaga rĩ. Ndokia ngatho he mũndũ ũratũmanire 5,000 rauga nĩ iranginyĩire. Niĩ ndia mbeca ciene niĩ. Nĩ iranginyĩire. Andũ arĩa maheanaga rĩ. Ndũ imagine no maikaraga makĩheanaga. No. Gutire ona kuma hĩndĩ twambirie project ona project icio ciothe twĩkaga andũ arĩa makũire project ya mbere no matũranga nginya ĩno ya 40 nginya ĩno tũkwambĩrĩria next month kana kĩ no maheanaga arafu kũrĩ andũ ega karanja tarĩu rĩmwe nĩ njingĩra ngaingĩra ngagana TikTok ngagana tu ngaria cia ndamũrano ngaria cia ngaria cia sex mũndũ akanje he marĩtwa ngauria nĩ makĩ akanja ndawikĩria 10,000 no waria wega mũno na tũkwendire ndũrĩ ũhingagwa ithuĩ na sex no ndĩrĩrĩ na sex ĩno ngai
Tia sex gukuria kumiria. Handu ha India ndimiria. Ngauga haya. So it is a certain grace. This page have a special grace. This page have a special grace. Gikwa ndaiganaga ũũ. Wenda kũnjĩra nĩ mũrimũ wa ngoro ndĩ naguo. Asa. Ithe ti Ngai ũtũmanĩte. So I bless this page. Nerorĩra Ngai amũrathime. Amen. He mũtumia aranjĩrĩ UK. Aranjĩrĩ atwĩroragĩra nawe akahũra ndore. UK na I'm very sure nĩ aratwĩroragĩra. Akahũra ndore. Atĩ ajiri ni karanja ndimwerete mwena prophet ni ma ndimururagira ate ikaraga oma ate ikaroka hora ndore kunjikarira oguo ni ndirathuria thie ndenda gukuonia yani they really enjoy na njiri ya gusapotaga muno ajiri ndimwendete ma ndimwendete tondu mutiri uhingana ni moragia maundu magatuteithia ndiamuratiri riu ni ukwenda ate ajira ate ni ndiamenya ni mbeca urira nikukuhe mbeca ndienda muthinike mutikae matirio baku nyara wikiirie ndeokinjikiria ndikiirio ni akunjikirio muthi kana rucio okay ni tondu ramera ndukimura ati ndukimuria thi desperate muikagiria mundu muikagiria ikanyamu ni utikire ndimuheaga guku ramere ni at least rimwe ni gwithukuma na YouTube nyone kanyamu kadi u ndonaga kindu muikagiria ikanyamu ona ndikumera ni mwana ni muthungu muhutu mutirabatara kwira muthungu muhutu muthungu uragetheria mbeca ukinjambagia Demande motu. Muthungu hana mbere wa ni wa Ngai. Kendige hana mbere hana wa njumba. Shindwe. Perish. Tiga tu kirathimo. So anyway, God bless you so much. Namba yaku rutora gituhe. Namba yakwa. Aingi menayo. Tuthikirire 0723661745 maritwa maria ma M-Pesa maria ma kurehe mbeca tondu ndamya mbeca ni iguka ni ndingiomerwo ni Pira Baragu Pira Baragu ni nakuria Baragu yake kira ritwa rya Baragu hau ni kwa maimite mayuka Muranga ni kira kumenya give us the message turathime nigetha turikiririe riu ri Ngai ni akumurathima ni akumwika wega gutiri mundu no mokurora kana mundu kunyitwa ni murimu by the covid ni racokire take care and take precaution wimenyerere tondu covid kuna ni uragite andu maigana ona uguo mundu emenyerere take care of your health no rie wega na wikare wi Ngai-ini na ingire mahoya-ini uhoe na Ngai ni ukurathima ona tutigerie the next 2 weeks mundu ingikorwo mahoya-ini exactly and mweri at least to dedicate mwaka uyu onoko ndukuhota mahoya macio maku inga dry you can do the Daniel prayers itiguo ire rora kanyamu kanini mahoya ma Danieli ni nyenda guthie dry fasting na ngonio ni nyenda guthie dry taru guthie oya na murigo wa bururi muno githe mutirakana mahoya ma thiku 62 62 mothe thiku ya keri watigia 60 ena andu turari na mundu akanjuria ino twaragia nake twaragia akaiga ewe no ragira wathie mahoya ndi mweraga mundu bari ni God is great tuhoye kana tuhoye twatia ritwa riaku Ngai ni tondu we niwe Ngai wa Ibrahim Isaka na Jakubu we niwe utwendete twakwinyiria Ngai twahera mehia mwathani na meka twaturiehia muno Ngai ithuĩ ni ithuehia muno gukira aria matwiroragĩra thaitu uturekagire na ngugi no gatukiragiriria ni tondu watwendi no gituhe utungata utari andu aingi tondu we niwe kira cigo thiini wa kanua gaitu mwathani kwaria ithaa na nuthu mwathani tutegwicokera ntwagutia ndu wikira contact thiini witu mwathani ritwa ria kurira ugocio Ngai witu kuri mioyo kuri maro twanahonia Jehova gikuitukira mitheko kana mieri twaragia Ngai witu tuturie na wendo uyu tutetwaragiria andu akutuka matara uria ugira tukamataraga rathimaga andu amatwirораgira kuri mekurahiu muno me mabũrũri makũraihu mathuthagĩra mathaa maingĩ muno me ndege-inĩ magitagĩra no kamamenyagĩrĩra o ta ũrĩa Ruthu aumagaria agĩthi kũrĩa kwa Boaz ithe itũ ĩrĩa magatua kũinũka mwathani Jehova ndũkareke magainũka moko mathĩ ndũkareka magainũka na cairi nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai witũ magitagĩra no mamenyagĩrĩre marathimage mwathani kuri okuo marakuhe maratathi tondu ni marenda guikara mabũrũri macio ndahoya maratathi macio mohoke muthamaki wa wathamaki mahingũrĩre njĩra meke wega nigetha megwatĩre maratathi kuri angĩ matura mathĩnĩka tondu wa working permit mwathani marathimĩre reke ithe itũ ciũke moko-inĩ mao Ngai nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ithe itũ kuri matigire athuri ao kuri matigire atumia ao mahe grace no maigane no matũre no mamenyagĩrĩre kuri okuo me mabũrũri macio na nĩ arwaru mahonie Ngai umaiguire tha tondu we wi Ngai uyu uracokania mbeca nigetha ake ndetia grace ya gwaka uracokania mbeca nigetha ateithia andu ao Ngai witu urotuika kuhingura njira icio magitire no meke maundu mea kuri me Kenya ithe itu amatani mairo mahe mawira aria arwaru wetikire kumahoni aria mena macira Ngai umahotanire macira macio mwathani guoko kwa Ngai gukorwo iguru riao undu wothe magugwitikiria mahingiria mwathani nikuhera atumia ndigwa Ngai witu maigana no mamenyagirire tondu mandiko maigaga ni muthuri wa atumia ndigwa tura wi Ngai wao ndukanareke makararira
ndukanareke makahingirwo nyumba ndukanareke makaga kindu gya kuhe ciana ni undu wa ugoci wa ritwa riaku kuri orphans ndamaiga moko-ini maku tha ciaku imaigane imakinyirire mwathani ni undu wa ugoci wa ritwa ria Ngai ndahoera arimu ndahoera mainjinia ndahoera marigitari ndahoera memerekia othe Ngai na ikundi ciothe irutagwo mwathani mawira mwathani umaigane meke wega Ngai witu tondu wimihokeku ndaguthaitha tondu wa bururi wa Kenya daimono ya covid ndikanini andu mwathani ni ndamikanja thiini wa ritwa ria Jesu mirimu yothe ya mimituko ndigatukinyire thaburi 91 igwa mirimu yo na ngikoka ndigatunyita ndigatunina tondu twihokete ritwa riaku Jehova Ngai tugitena tumenyere twi mweri wa mahoya andu aria mekirima-ini mwathani umaigane aya mehingite kuria na kunyua tha ciaku imaigane aya maratonya mwathani tha ciaku itiri hamwe nao muthamaki ndarathima peju na gwa karanja ithe itu ndarathima management ndarathima gwa karanja ro mwika wega Ngai itu ro mwehinya wa gutungata tondu aria agirwo andu amwe complicated akarigo kuria kwambiriria no tha ciaku cia mutongoria tondu mandiko maku moigaga ni umurikagira maguru ma andu aria thingu turomurikiire karanja njata yake romenyekana YouTube yake ongerereke abajane ni gukinya 500 subscriber na ne towe Ngai ni ugutuma tukinya hau ni undu wa ugoci wa ritwa riaku mwathani lathima mutumia wake na ciana ciake lathima kahari Ngai tu ucenje muturira wake Ngai murathime onake muhotanire muthamaki mundu othe ruka thiini wa page ino ndakana mwere okire mwathani akamagaru tondu wa grace yaku Ngai kambuni ira itangathithagia gucia migunda ta Train Africa mother ndamarathimithia mbere ya maitho maku thank you because of the new project ya Train mwathani kume matu mwathani mugondo cio marambiriirie mwathani ndetia guri Ngai ithe itu tunathi muthenya wa Thursday ndetia viva yaku Jehova Ngai urathime Simon na kambuni ya Train Africa meke wega Ngai kambuni ira therema irogacira ni undu wa ugoci wa ritwa riaku marogia na favor wira ucio marutwa kwendia migunda irokinyira andu aingi aria matari ngundu magie ngundu wi mwokeku Ngai ndarathima Promito ithe witu urathime kambuni yo meke wega ni undu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai lathima kambuni yo akire andu manyumba aria matari no hoti ona aria mena mbeca matari kundu mangiakirwo matari no hoti wa guka mwathani aria kwambiriria nao mwathani marathime ni undu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai kambuni ciothe iria itangathithagia guku Ngai othe marathime no meke wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho twandacokia ngatho amen we muhunu uranirirai ukwendaga atia ona mundu arakiigua mucio ni muhunjia muhunu ndi ndungata nie ndire sangareva ona ningwira andu atariri bakore na Promito ibanjikeria kindu Ngai uteithie migunda ewe gurwo rikia raita thank you so much for gucokeria ngatho cia mwanya muno Train Africa mekuo na Promito mekuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Dina wega, tigona wega, raria thayo tigire ndu makonana. Nje togo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo. Na basi to cia thimu cia hau nigetha wikorwo gitwariria. Aiko ni ukenagio ni wira uria turutaga na ni ukwenda gutusupport ni tondu wa project ile tuna cineci guka 0794 308 645 0794 308 645. God bless you. Thank you.